Ni ciro ria rathie na mbere igoti-ini ria Makadara kuria anake atatu mathitangĩirwo kurehe gitango kũhĩtũkĩra kwanĩrĩria rwĩmbo cikaro-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ kao na maabitha a borithi. Ona kũrĩ ũguo ciro ũyũ nĩ ũroire mwerekera mwerũ, rĩu jaji MA Opondo agĩathana OCS wa Buruburu gwikinyia mbere igoti rĩrĩ gũtarĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie anake aya na angĩ gũtigwo na nguraro hĩndĩ ya gũikio ngono. Notable is the fact that the three charged, two are a couple. So they were going about their business in their own residence, but here they are being put across this process of judicial prosecution on trumped-up charges of creating disturbance. Njorotano ĩkarorio kũrĩ maabitha a Buruburu makĩrĩkana gũkorwo mambire gũtũngia anake aya mbara ya ndũndio mbere ya kũmahingũrĩra thitango, ũndũ ũrĩa ũmenereirio ta kuna kwa ihoto ciao nĩ wakiri Robert Asembo. Chasing them and managed to arrest the three who are before court today on very misplaced charges of creating disturbance at the late hour of 10 p.m. It all began with a lot of drama in which police went around whipping people in the estates, beating them up, ostensibly on the grounds that they are allied to a certain supporter. Na wakatumana wamama wetu kama huyu akapigwa vibaya sana. Walipiga wamama, vijana, wakaumiza zaidi. So mimi nataka kuelezea vizuri. Tafuteni kura kwa raia. Polisi watu wasaidia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wadi Makadara, harĩ bata kĩhoto kĩa aya gũkorwo gĩgĩthingatithio, gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũbatiĩ kũhithĩrĩrwo. Tumeona polisi wakitumika vibaya na wanatumika na candidates wawili. We want justice to prevail at all times, and that's why we have asked the court to summon the OCS Buruburu, Chief Inspector Kairu. Ona maabitha a borithi nĩ moritio kwaga kũhithĩrĩra aruna ao arĩa matabanirie ngero ĩno. Hadi ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.